Mũno nginya ũgakua ngoro, no rĩrĩa gũgatuĩka nĩ wakĩona ĩ, ũkona ingĩ nyingĩ ta ngiri. No rĩrĩa gũgatuĩka nĩ wakĩona ĩ, ũkona ingĩ nyingĩ ta ndagwĩciririo kĩnjĩciria niĩ, twecirania Ngai agĩtũcemanithia. Ndagwĩciririo kĩnjĩciria niĩ, twecirania Ngai agĩtũcemanithia. Ndahoya Ngai kuma ndĩ mũnini ngamũthaitha akahe mũtumia ngatha na mũndũ ũrĩ tha ona mũramati mũndũ tangĩrorera ciana cia ndigwa ihũtie. Ndagwĩciririo kĩnjĩciria niĩ, twecirania Ngai agĩtũcemanithia. Ndagwĩciririo kĩnjĩciria niĩ, twecirania Ngai agĩtũcemanithia. Wapi makofi tuone? Ndĩrakwenda ũnyite na ũrũmie wendo ndũrĩre kodi ya mahĩtia, ũndũ ũrĩa wona mũru ũkandekagĩra, na niĩ ndona wĩna mũru ngakũrekera. Wendo ndũrĩre kodi ya mahĩtia, tondũ kwaria kwĩragwo nĩ kwenda mwendwa waku. Kĩngĩciria niĩ twecirania Ngai agĩtũcemanithia. Ndagwĩciririe kĩngĩciria niĩ, twecirania Ngai agĩtũcemanithia. Hĩndĩ ĩrĩa ngwĩre wĩna mũciĩ waku, no nĩ wonaga ũkĩrwo nĩ wendetwo. Ndahoya Ngai ũndũrĩrie mũciĩ ũyũ, Caitani ndakanone mweke tũingĩrĩre. Kĩngĩciria niĩ twecirania Ngai agĩtũcemanithia. Ndagwĩciririo kĩngĩciria niĩ, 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 twecirania Ngai agĩtũcemanithia. Ndagwĩciririo agĩtũcemanithia. Very good. Sante Sara. Aya, tũrenda ũcoke thutha, coka thutha hau tũigue erĩ nĩ ega. Ah, kũrĩa kũ mwena ũrĩa ũngĩ, mwena ũrĩa ũngĩ. Coka thutha biũ tũigue Nĩguo. erĩ nĩ ega. Nĩguo. Thiĩ biũ, thiĩ biũ, tũgũkwĩra. Twambe tũcereke mũthenya ũyũ. Eh, kamũira tũmburĩkĩte news icio. Ũtwĩre kamũndũ nĩ rũrĩkũ? Nĩngũkwĩra. Tũthiĩ, tũthiĩ. Ndio. Ah. Coka thutha. Nyuma tena. Kahora. Athiĩ kahora. Rĩngĩ. Atigĩtie hanini rĩu. Hau. Haya, tiga. Wow. Hega speaker kau. Kĩambĩrĩria gĩa thĩ Ngai ombire Adamu, agĩcoka akĩona kwagĩrĩire. Ti wega Adamu aikare wiki, kĩmũmbĩra mũmũteithia mũteithanagie. Erĩ nĩega mũno gũkĩra ũmwe, nĩ Ngai wonire kwagĩrĩire. Ũmwe angĩgwanwo wa kũmuoya ĩ, no arĩ wiki ndũrĩ angĩgĩteithia atĩa. Ai, ai, ai. Nĩ maandĩko ma Ngai maigĩte mũthuri endage mũtumia wake, no maandĩko ma Ngai maigĩte atĩ mũtumia nyihagĩria mũthuriwe. Erĩ nĩega mũno gũkĩra Ũmwe angĩgwa mwene wa kũmuoya ĩ, no arĩ wiki ngũria angĩgĩteithia atĩa? Mahinda me mothe ũmwendage, mahinda me mothe mwathĩkĩre onawe, no ti rĩrĩa atarĩ mbia ũkamũmena, ũcio nĩwe ndawa kĩng'otore. Erĩ mĩega mũno gũkĩra ũmwe, nĩ Ngai wonire kwagĩrĩire, ũmwe angĩgwa mwene wa kũmuoya ĩ, no arĩ wiki ngũria angĩgĩteithia atĩa? Mahinda me mothe kwĩhoera, mahinda mothe hoere mũciĩ, no ti kuga ng'ang'ania njĩrire atĩ ũgũthũkia gwaku ng'ania tigwo gwake, erĩ nĩega mũno gũkĩra ũmwe, nĩ Ngai wonire kwagĩrĩire, ũmwe angĩgwa mwene wa kũmuoya ĩ, no arĩ wiki ngũria angĩgĩteithia atĩa? Tondũ nĩ waiga mĩhĩtwa atĩ nĩ ũrĩ mwathĩkagĩra, wĩmenyerere mũno mĩhĩtwa ĩ, tondũ wehĩta mbere ya Ngai na andũ. Erĩ mĩega mũno gũkĩra ũmwe, nĩ Ngai wonire kwagĩrĩire, ũmwe angĩgwa mwene wa kũmuoya ĩ, no arĩ wiki ngũria angĩgĩteithia atĩa? Good. Twakinyire hau. Thank you. Horia biũ rĩu hau. Yes. Yes, yes. Ĩĩ, na mũtigaciria cia mũhura thigino nĩwe. Acha. Mwagwa. Nĩ ba, eh. Mwagwa. Ĩĩ. Mwahĩtia. Ĩĩ. Ĩĩ. Horia kanyamũ kau biũ. Yes, Mr. Kamondo. Mzuri sana. Mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya Mheshimiwa wa Barothi. mwanya mũno. Ehe. Na niĩ ndĩrokaga tondũ he mũthuri wĩkuo kuma kũrĩa Germany. Ĩĩ. Ũranjĩrire Kamondo no nginya ĩkĩrĩrwo wifi. Nĩguo. Tondũ Kamondo nĩ arenda gũikare digital. Nĩguo. Ĩni tondũ rĩu kĩhinda gĩkĩ rĩ, kuma covid yoka ndũrĩ mũndũ aikara nyũmba. Ĩĩ. No nginya ũkaingĩra WhatsApp, YouTube, kũrĩa kwa Google, kũrĩa kwa YouTube, Ehe. ũkerorera ũrĩa ma TV maroiga, Ngengwerorera. ũkerorera maburogo ũrĩa maroiga. Blog. Eh. Eh. Rĩu ti hega. Yes, hau nĩ hega. Rĩu rĩ, ndĩkĩrĩ o njĩra ngĩũkaga kũrora maũndũ ma wifi rĩ, Ehe. ũranjĩra horera. Ĩĩ. Rĩa mũri. Ĩĩ. Ithangũ. Ĩĩ, nĩ wega ũgĩũka. Ũke Ĩĩ. kũndũ kwĩna mũciĩ. Nĩguo. Ti ta ũrĩa ũroka atarĩ gwaku. Ngai. Rĩu tũrenda kuga atĩ ndakiuga nĩ ngũgĩũka rĩ, ũrakĩnjĩra nyina wa kĩige rĩ, Ĩĩ. ĩ nyina wa Habakuku. Habakuku. Na kaĩ reke ngwĩre wĩ mũrathi. Ya, atĩrĩ Habakuku andĩkire kĩoneki na namba nene. Ĩĩ. Koguo yes. O rĩrĩa tũrakoretwo tũiga nyina wa Habakuku. Niĩ nĩ ndo Nĩwonetio? Nĩ nda. Ĩĩ. Kamondo akenire ma. Ĩĩ. Mũndũ aiguaga ũguo? Mũndũ aiguaga ũguo? Nĩguo ndĩreũragia. Ĩĩ. Ũraigua atĩa rĩu? Ngoro nĩ njega. Ehe. Yes. Tamba ũtũtarĩrie ũrĩa ũraigua. Ĩĩ. Na sentence ta ithatũ ũguo. Rĩu rĩ, sentence ta ithatũ he handũ tũtoragio ta gũkũ. Gwakinya nĩ kũu ndwaragia mũno. Ĩĩ, rĩu nguga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Ngai nĩ mwega we. Nĩ ũrĩa mũndũ aneagwo microphone aria icio akambia kũheana ingĩ. Ĩĩ, kaheana cia ng'ombe. He mũthuri waheanire atĩ nĩ nyonete kĩama kĩa Ngai. Ĩĩ. Tondũ mũtumia wakwa araheirwo mwana o mũthenya ũcio ng'ombe ĩraheo. Kĩu nĩ kĩama. Rĩu ndathiĩ no no ndĩrakĩra hamwe no. Yes. Andũ mauga nginya nĩ marona nĩ ũnorete. Nĩ tũrona andũ njaci. Atĩrĩrĩ kama auga e gũkũ. Ta ũrĩa wĩ gũkũ ta nĩ aiga guoko, ta iga guoko ũũ nĩgetha nĩ kĩũndũ ta kĩu kĩhana ũguo. No ti we ũcio. Nĩ example, for example. Yes. Atĩ nĩ hegũkorwo na moko mangĩ mahũthũ ũguo, soft. Gũkĩra rĩu mako. Thegere ici? Na itiremagwo nĩ kĩ? Mwatũ. Ta tũmburĩkĩre news ici tondũ nĩ rĩu niĩ na niĩ ndĩkĩrĩ o mũmburĩkĩrwo. Rĩu rĩ wĩ mũmbũrĩ. Ndũngĩgũtiga. Ũkĩndiga. Rĩu rĩ rĩu ndiũĩ ndiũĩ Maũndũ ake ndiĩ ndonaga maũndũ akenete o kuma rĩrĩa twamenyanire. Ndiũĩ ngũkĩanjia ngũkĩanjia na kũĩ. Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Kamondo ĩ. Ah, na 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 rĩrĩ yani nĩ kuga atĩ nĩ nyonete itirio rĩrĩa Ndũngĩambĩrĩria hau. Mbĩrĩria na introduction ũke Okay. ũkĩte. Njĩtagwo Charles Kamondo na kũhonoka ndihonokete ciarera ndĩ mũhonoku biũ na gũkũrwo ĩkũribaribwo na njuge atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndĩra ndakũrũga mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ ũrenda kwehera wanake. Ĩĩ wa wazee wazee tondũ o ũndũ ũrĩ ihinda rĩaguo. Tondũ mũndũ erirwo nĩ agagĩtiga ithe Na nyina. Na nyina matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Rĩu mwĩrĩ ũcio ũngĩ ũmwe tũkĩrĩ haha ĩ. No nĩ muoneku. No ĩkuo. Ona no no ũkĩgeithanie. Ĩĩ. Rĩu ũcio nĩwe ngĩonete mũndũ mwega. Tondũ nĩ mũndũ wanjĩrĩirie gũ take care o nginya Na nĩkĩo ũmũthĩ ũtaranĩrĩra nĩguo wanagĩrĩra. Nĩ kũhorera to athuri ndarĩkia kũmenya anake nĩo marĩ mbũtũ. Nĩ mwanake nĩguo aranagĩrĩra. Kwanĩrĩra tondũ wa maũndũ matiganĩte rĩ. Ah. Mwanake ũyũ akenire. O mũthuri, sorry. Rĩu ngũkiuga atĩrĩrĩ. Na njĩra nguhĩ nĩ mũndũ Atĩ ngũkiuga atĩrĩrĩ atĩa? Ndauga atĩrĩrĩ, na njĩra nguhĩ ndauga nĩ muoneku, mũndũ ũrĩa ũnjagĩrĩire na arutaga wĩra kũndũ kwa andũ mena disability. Ingĩmahe hint, koguo ndĩrauga no ũrĩa ndendaga mũndũ ũngĩhota gũtĩkĩra andũ na mũndũ wĩna maũndũ ta marĩa nyendaga na to mũndũ oro ũguo. Nĩ mũndũ ũmenyerete kũnyitĩrĩra andũ arĩa mena disability, ũguo nĩ arataũkwo. Nĩ arataũkwo ya. Rĩu rĩ, tũgĩgĩikanĩria mĩhũ ũguo. Gatene we. Mĩhwa, mĩhari. Mbũthĩ. Na ndũkanjũrie raini cia mbere. Ai, by the way rĩ, gwokire atĩa nĩgetha atĩ rĩu ũtice? Rĩu nĩ ũticaga rĩmwe. Rĩu rĩ. Nĩgetha ũmwĩre rĩu rĩ, kũringana na kĩrĩa rĩ. Ĩĩ, onake rĩ, onake no twethane. Rĩu rĩ, hau nĩ tũkaigĩra harĩa. Ndikwaria ndimenyete kwaria maũndũ maingĩ ma wendo. Ĩĩ. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ mũndũ mwega. Nĩ mũndũ ũranitĩkĩra kĩa ona thaa ici ũikarĩire kũndũ kũrũgamĩrĩirwo nĩwe. Na ti atĩ ndakiuga ũguo atĩ naniĩ ngĩkomie mĩguĩ, atĩ nĩgetha akĩndeithagie. Nĩ rũbaru rũrĩa rwagĩrĩire. Ndũĩ he karũgano heanaga ka rĩrĩ, ka mũrũthi na thwariga. Mũrũthi rĩ, wambuthũrire thwariga, thwariga mũkũikũ. Ũtũtice na rũgano haha nĩgetha ũteanĩrie story. Ona njũkĩte o hau. Wambuthũrire thwariga mũkũikũ. Wambuthũra thwariga mũkũikũ rĩ, ũkamenya ndĩratwarithia ĩrĩa tondũ ĩrĩa nĩyo ngũhũna. Ũguo ona ĩngĩ ĩngĩkĩrania, ona ĩngĩ ĩngĩkĩrania, wĩna bata na ĩrĩa. Koguo ĩrĩa harĩa ĩrĩhũmĩra, harĩa ĩrĩgwĩra, ĩrĩa nĩngũrĩa hũne, kana ĩrĩa nĩyo ĩnjigaine. Rĩu nandie rĩ, ndaikarĩte ũguo tondũ rĩrĩ, material ĩrĩa ndĩrendaga rĩ, ĩrakĩrĩ o haraiharaihu. Wife material. Yes. Material nĩ nyingĩ. Material nĩ nyingĩ, no ingĩ nĩ cia rũgiri. Cia karũgiri. Ĩĩ. Ngai. Rĩu koguo Ingĩ nĩ irũgamĩrĩre. Ingĩ nĩ irũgamĩrĩre. Ah, koguo nĩ akwaria. Haya, he thimũ ĩyo tũmũthitũre. Ĩna credit kana tũmũhũrĩre na ici citũ? Ahũrĩrwo. Ona ũngĩenda video call. We tũtige kwamba kuonia andũ. Mambe mahore ndĩ tũrĩũka rĩu tũmonie. Nĩma. Mũthĩ mũthenya wa kũ break news. Ĩĩ. Na nĩ tũkwenda gũkĩigua thauti yake. Tiguo. Na rĩu Ngwĩciria ũngĩmũhũrĩra na yaku nĩ yanagĩrĩra at least kũrĩ rĩrĩ. Very good. Tũmũhũrĩre na ĩno yakwa. Ndĩmwĩre. Nĩgetha akĩario no korwo nĩ ciugo igĩrĩ. Rĩu rĩ, kĩũria. Njũrie. Kũrĩ andũ mareyũria atĩrĩrĩ, Kamondo aramenyire atĩ ũcio nĩwe ũmwagĩrĩire? Tondũ athiaga na Ngai atekũrora riũa. Ĩĩ, ndũgatarĩrie. Ĩĩ, yes. Ũkĩũria kĩũria no nginya kwa depend on the explanation ya ndagĩka cigana. Onokorwo nĩ kiugo kĩmwe nĩ kĩiganu. Nĩguo. Reke tũmũcarie nĩgetha tũigue ciugo ciake nake. Rĩu we ũrerorera, rĩu nĩ hĩndĩ. Nĩ hĩndĩ arorete kwaria. Nĩ ũgũtwĩra etagwo atĩa? Etagwo Purity. Etagwo Purity? Very good. Purity nĩwe rĩu tũrenda kũhũrĩra nĩgetha tũmũigue. 07, ndikanĩrĩre tondũ we. Thũ nĩ nyingĩ. Ĩĩ, nĩ tũĩ mũno. Ũkoretwo ũhoro-inĩ ũyũ. Nĩ tũĩ. Ĩĩ, reke tũmũigue. Ĩĩ, Ngai agĩteithie agĩkorwo ndarĩ busy mũno e thimũ. Nĩgetha tũhe ũhoro. Na nĩ mũtwĩre kana sound ĩ sawa. Mwena ũcio sound mũtwĩre kana ĩ sawa kana nĩ mũraigua kĩgamba. Purity, Purity, Ngwĩciria nĩ Purity. ũtakũmwĩrĩte. Ĩhĩ, rĩu ndaramenya nĩ acio. Ĩĩ, rĩu rĩ, tũmũgerithia akerĩ aga kũmenya twambe tũmwĩre na ĩno ĩngĩ. Nĩ ithuĩ tũrahũra. Oh, nĩ ahũra. Purity. Kwerwo atĩa Purity? Kwega biũ. Nĩ ithuĩ na Kamondo tũrahũra nĩ barũthi. Oh, okay. Ĩĩ, twĩ rĩera-inĩ. Oh, Ĩĩ. okay. Rĩu mwanake ndagĩtambũrũkia na akiuga nĩ arona nĩ egũtiga gũtuĩka mwanake. Ah, ĩ rĩu nĩ atigĩte already rĩu. Aiyo nĩ atigĩte already. Rĩu mwanake rĩu nĩ atigĩte rĩu nĩ arorete njĩra ya gũtuĩka mũthuri. Ĩĩ. Yeah. Purity ũyũ nĩ waku? Nĩ wa Embu. Haiya Embu. Yeah. Na tũgeithie na kĩembu. Mũrĩega, mũrĩega. Haiya mugaga o ũguo? Ĩĩ mũrĩega. Nguga o kuga wĩ Mũrĩaro. mwaro. Aca, mũrĩega. Oh. Yeah. Rĩu njamba ĩno rĩ, kwĩ andũ Ĩĩ. mararigwo atĩrĩrĩ, Ehe. Amenyire Kamondo atĩa? Aingĩrire box ya Kamondo atĩa? Reke njuge Kamondo rĩ. Ĩĩ. Ĩ mũndũ wakwa. Ehe. Nĩo nĩ arĩ tũmistari ũrangĩikia. Acha. Hau. Acha, ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ aikirie tũmistari. Ĩĩ, na favor ya Ngai bado nĩ ĩkoretwo handũ hau tondũ tumĩte hanene. Aya, ũguo ti hĩndĩ mwambania? Aca. Ũguo na hĩndĩ ĩno atwĩra ũhoro wa nyina wa Habakuku na nyina wa Kĩige, nĩ amenyaga ũrĩa aroiga. Ĩĩ, nĩ twarangagia, tumanĩtie hanene, ĩĩ. Ehe. Yeah. Akũria nĩ wambire gũtithia hihi wĩcirie? Yeah, ĩĩ. Na tũgĩikara kahinda kanene tũkĩarangagia tũrĩ o arata ũguo. Ehe. Yeah. Rĩu wakinyire ha ũkiuga rĩu kanda ĩyo nĩ ngũmĩtĩkĩra tondũ Ngai nĩ andeithĩtie kũhota kũmenya nĩ kanda njega? Reke njuge nĩ Ngai. Nĩ Ngai maũndũ koguo no njugire nĩ Ngai tondũ nĩ kũringanaga ona niĩ ũrĩa ngĩhana. Ĩĩ. Yeah. Ĩĩ, nĩkĩ wĩkaga Na Purity? Gũkũ ngoragwo na ciana cia tũmĩthemba ũguo. Yeah. O ciana ciĩna disability? Yeah. All right. Eh. Anjĩra gendaga mũndũ mũhonoku ĩ. Ehe. Ndĩragĩciria ũkĩrĩ mũhonoku. Ah, kabisa. Wow. Biũ. Yeah. Ĩĩ biũ, ndirĩ ndaima njĩra-inĩ cia mwathani. Ehe. Na nĩkĩo anginyĩtie hau ndĩ thaa ici. Na njĩra nguhĩ rĩu tũkuga atĩ ica ikuhĩ nĩ mũgũtwĩtĩra ũhiki. Ya ya ĩĩ ĩĩ. Anjĩria ndangĩkunga. Ya ya. Okay, thank you mũno makĩria. Tũtikwenjera mũno ĩ. Ĩĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũrĩgĩa na ihinda ningĩ rĩa gũcoka o haha nĩgetha rĩu twarangangie. Ya ya, no mũgeithie mũno mũno mũno. Nĩ ngũmũgeithia mũno na nĩ araigua. Ah, okay. Ĩĩ, thank you so much Purity. Okay, thank you. Na nĩ njũĩ mwanake ũyũ tondũ nĩ mwanake wĩkĩona nĩ mũndũ wendete kwĩrutĩra wĩra rĩ. Ĩĩ. Ah, kĩhiko kĩanyu gĩ sawa. Ya, reke tũige Ngai hau. Okay, thank you mũno. Nĩkĩ kĩmũgĩkũmotivĩtaga mũno hĩndĩ ĩyo ũraria na Kamondo? Eh, reke njuge mwanake ũcio wakwa rĩ, kana e ciugo nyingĩ mũno. Ona ũngĩmũkĩria nĩ egũkũhe ciugo nyingĩ ona rũcinĩ rũu. Rĩu ta ngĩthiĩ wĩra nĩndĩmũhũragĩra rũcinĩ akahe kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũruta wĩra ũcio. Yeah. Ũguo tũtige kũmũhũthagia nginya mbũthĩ nĩ ũgwati. Ah! Reke njuge e sawa, e sawa, e sawa. Okay, sawa, thank you. Okay, thank you. Ndũkĩmwĩra ciugo cia wendo thaa ici mũingĩ ũkĩiguaga nĩgetha ũmenye ti gwĩtua. Eh? Mwĩre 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 kiugo kĩa wendo ũkĩmwĩre nĩ ũmwendete nĩgetha mũingĩ wĩtĩkie nĩ ma nĩwe. Eh, okay, okay, okay. Ĩĩ. Eh, niĩ ũrĩa ngũmwĩra no ndĩmwĩrire Ngai Ĩĩ, amũmenyerere mũgwete na na rĩtwa Kamondo, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũguo. Ah, okay. Ĩĩ. Okay, Kamondo mwanake wakwa, reke njuge my dear tondũ nĩyo nĩyo tũgĩtanaga. Ĩĩ. Eh, no njugire Ngai akũmenyerere mũno. Ĩĩ. Na na atuĩke wa gũkũhe hinya na atuĩke wa gũtũnyita moko tondũ tũtingĩhota thabarĩ ĩno tũtarĩ na Jesu. No nginya tũtuĩke wa kũmwĩkĩra hau gatagatĩ atuĩke wa gũtũtongoria thabarĩ ĩno itũ tũrenda kwambĩrĩra mũciĩ. Amen. Ya, no njugire ũguo na Ngai akũmenyerere mũno na nĩ ngwendete mũno. Thank you mũno. Na niĩ mũno. Okay. Okay, thank you. Ah, thank you so much Purity. Okay, thank you. Asante sana. Wow, Kamondo. Yes. Ĩyo nĩyo baby. Ĩĩ. Mwĩtanaga atĩa ciugo iria rĩrĩa rĩrĩa mũkenete mwĩtanaga atĩa? Lollipop. Lollipop. Ĩ marĩtwa ma nyamũ. Nĩ nyamũ ĩrĩkũ mũnanagia nayo? Tiambĩte kũmĩethera ĩ. Ndĩ o hau nyamũ-inĩ. Tũinĩre kamwe ka wendo. Haha nĩ tũkũina nyĩmbo ciothe cia wendo. Ta rĩu he rũmwe rũinagwo atĩrĩrĩ. Ndiarikana rũinirwo nũ. Mũtiga no ndigwĩte. Ĩĩ, no tũrathiĩ matu-inĩ. Rĩu Nĩ tũgũthiĩ. Ĩĩ, nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ. Ĩĩ, ndũĩ rĩu nĩ wendo kũgoca. Ndani ndendire kũrĩa nĩ ngui mũndũ angwetereire. Ĩni, nibo. Ndetaga nyamũ cia Nĩ nyamũ mwendwa ngwetereire. Ndũĩ nyamũ nocio icio. Ndũĩ ndinagweta Ĩĩ, no, mũndũ. ĩĩ. Ongerera. Eh, Ah, ina kamondo. Ndendire kũrĩo nĩ nyamũ mwendwa ngwetereire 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 mwendwa ngwetereire ngwetereire ndetaga nyamũ cia gĩthaka mwendwa rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩaku nyamũ cia gĩthaka rĩtwa tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ ĩno nginya mĩaka ya bonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. We nĩwe njata yakwa. Wendo mwega wĩ mũrĩa ĩ, wendo ũnjiganĩte njigue njiganĩire wega ona ngaigua maica me mega ngakĩrigwo mwenyendi ĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ingĩona ũthũkie mũtwe niĩ ngũhĩtĩrie wũiĩ mwendwa twĩ gũkũ thĩ. Ndĩmwĩtaga mairaba. Kĩndũ wani kĩheo kuma kwĩ Ngai no sweetheart no Mwendwa wakwa ndĩmĩkara nĩ ndamuonia ikeno torĩa mwathani aranja. Kĩambĩrĩria kĩrĩa Ngai ombire thĩ nĩ ombire mũndũrũme ũgwĩtwo Adamu, na agĩthondeka mũgũnda akĩmũiga kuo, akĩmũtua mũramati aũramate. Wendo nĩ mũhiũ na ndũngĩhoreka. Wendo nĩ mũhiũ na wĩgwakana ndũngĩhoreka. Ngai e mbere kĩhonia kĩaguo no gũikarania. Nĩtũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai e mbere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga. Good, thank you so much. Yes. Kiugo kĩa mũico kwenda kwĩra eroreri aya aingĩ mũno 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 makĩria aya marerorera ũkũmera ica ikuhĩ nĩ ũkũmetĩra mũcere. Ĩĩ ngũmera ica ikuhĩ rĩ. Ĩĩ. Mũndũ ambia gũtumithia gĩtenge ndona angĩ makiuga haha nĩ mathiĩ rĩu kwamba gũtumithia itenge. Ĩĩ mwetereri arĩa aya mũgwatio. Ĩhĩ. Na njoke ngiuge atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mwega, nĩwe ũkinyanagĩria maũndũ ĩ. Na tondũ mahoya mohagia ũru rĩ, mahoere Kamondo mũno. Yes, mahoere Kamondo. Mahoere Kamondo mũno na mũndũ wake. Nĩgetha magĩgĩthiĩ na mbere wega ta ũrĩa makĩbangĩte na makĩria ta ũrĩa Ngai angĩenda, tondũ ũrĩa ũrĩa ndanarũgama na ciana ciene cia ndigwa, yani ciana cia Ngai, uge ũguo, nĩ njũĩ nĩ akũrũgama nani nani kĩhinda-inĩ kĩu. Koguo macambĩki makwa ngũkĩmera atĩrĩrĩ, kwĩ hakuhĩ gũkĩanĩrĩrwo, nĩ kwanĩrĩre. Mũndũ ũrenda kũgũra kũhe gũkaheana V8 ya gũkuana rĩ, no arutage. Mũndũ ũrenda, okay, indo nĩ nyingĩ, indo ciaku ciothe ciagwo nĩ kũgũrwo nĩ mũingĩ, gũtirĩ kĩndũ ũraruta mũhuko ona kĩ, kinya thuti ĩrĩa ũgekĩra. Rĩu rĩ, tũkĩrĩkĩrĩria ũkũheana namba nĩgetha waheshimiwa ma sponsor mambĩrĩrie gwĩka ũrĩa tũĩ. Nĩguo. Ĩni rĩu tũrĩe twĩke ũrĩa tũĩ. Ngai atumĩrĩrie. Ĩni. Yes. Thank you so much Kamondo. Rĩu rĩ. Nĩ ũngenagia mũno. Nĩguo. He mũndũ oiga 10 crates za soda ni zangu nitatoa. Haya, kwanjia. Ũhoro nĩ wambĩrĩria. Ĩĩ. Rĩu kiugo kĩa mũico ũkwenda kuga atĩa tũkĩrĩkia? Kiugo kĩa mũico nĩ kuga atĩrĩrĩ. Nĩ ngenaga mũno nĩ macambĩki makwa ndĩ ũrĩa manyitagĩrĩra na njĩra nene ũguo. Na ndĩmere Ngai amarathime nginya caitani amboeke. Ngwĩciria ndũrĩ wakora itarĩ na riboti mũno. Nĩ ngenete nĩ Ngai. Nĩguo. Tondũ wa macio agĩkĩte. Na nĩ ngũkĩmera to mũcere noguo wao rĩ. Magĩeterere. Mũndũ nĩ waku, mũcere nĩ wao. Mũndũ nĩ wakwa, na nĩ hakinyĩte handũ ngeyũria atĩrĩ, karũbaru rũguo rwakĩnyuirwo thubu. No rĩu nĩ ngĩmenye nĩ mũndũ ũmwe ndiũĩ. Nĩ agũkenetie. Biũ. Quality nĩ iria rĩrĩ. Nĩ iria wendaga na ndakĩrĩ gũkũ. Otherwise e wĩra handũ. Koguo ndigũtinda ngĩanĩrĩra mũno ĩ. Reke tũkinyie hau tũtigĩrie njaũ. Ĩĩ. No nĩ makĩmenye arĩa marakĩmbukaga Kamondo. Ĩĩ, please, no booking. Posta nĩ yahingwo, email nĩ yahingwo. Application ciothe iria citũmĩtwo as we speak, twenda gũcitangathĩra haha as null and void. Twacikanja tondũ hakĩrĩ thĩinĩ wa ciothe nĩ haronekire ĩmwe. Yes. Na nĩ ngũcokia ngatho tu. Mwanake akenire. Wendo wĩ cama gĩthemba gĩkĩ. Anyway, thank you mũno Kamondo. Tũrĩkĩrĩrie na namba yaku. Nĩgetha itonga rĩ na itang'a rĩ ciambĩrĩrie gwĩka ũrĩa ciũĩ. Nĩguo. Tũharĩrĩrie kĩũndũ kĩu gĩkĩrĩkĩrĩre o rĩmwe. Nĩma nĩma. Namba nĩ 07 03 748 325. Cokera rĩngĩ. 0703 748 325. Ũrĩa ũtarĩ na rũbaru rwake rĩ, mũhe kiugo mũmĩrĩrie. Ndũkanyũmĩrĩrie niĩ. Okay, ndũrĩ hau. Okay. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ. Mũini wa rwĩmbo ainire atĩ kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wendo wa mwathane. Rĩu rĩ, Eh, nĩ kuga atĩ mbũri na ithaga na indo ingĩ ciothe cionekaga rĩ, icio no ũheo. No ũrĩa mwega aimaga kwĩ Ngai. Bas. Rĩu koguo ndĩkĩmwĩre eũmĩrĩrie na eũmĩrĩrie agĩgĩikagia ũguo. Ĩni na Mĩhari mahoya ciothe tondũ ndũngĩkĩhoya ningĩ ũikare hau. Atĩ we ũgende, ndahoya nyumĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Ndĩrenda mũkũriũ. Atĩ ũhingũrie maitho mũkore aca. No nginya nĩ ũndũ wa communication. Yes. Very good. Thank you mũno makĩria Kamondo. Personally as your friend, I'm so happy. Thank you. Ndona ngũithia. No anjĩrĩte ndũkandekia. Nĩma nĩma. So thank you so much. Macambĩki mothe marĩa maratwĩrorera, we really love you so much. Makĩria ya mothe, Kamondo ena YouTube channel, nĩ twamĩhingũrire. Na reke ngwĩre ĩthiĩte mwana witũ ĩ. Nĩguo. Niĩ reke ngwĩre andũ aya matwendete ĩ. Ta reke ngwĩre ĩna subscribers igana na tũramĩoire o rĩu ĩna 800. Ma. Gatũmĩrore ĩtagwo maheage details. Charles Kamondo Official. Mũndũ aingĩre kuo. Charles Kamondo Official. Nĩ tũrathiĩ tũ uploadĩte nyĩmbo cia Kamondo ciothe. Nĩguo. Ngai o ũrĩa Ngai aratũhotithia. Nĩma nĩma. Rũrĩa twĩrĩga gwĩkĩra ica ikuhĩ ũgemu ndĩona rwĩna ngiri 42 Ta njĩra ma. viewers. Viewers. Subscribers wĩna 6000 Ma. na 70, 6070. Nĩguo. Ngiri ici ithathatũ rĩ, wiki ĩno ĩgĩthira no tũcitue 10,000. Andũ acio 4,000 rĩ, teke teke. Oya link ĩyo ya Kamondo, ĩtagwo Charles Kamondo Official. Ũthiĩ ũmĩshare ngurubu-inĩ iria ciothe ũkwenda, na wĩre andũ ma subscribe, tũkinyie 10,000. Kamondo agĩka ũhiki, tũgĩka ũhiki wega rĩ, akorwo na kuma 30,000 subscribers gũthiĩ ũguo. Tiguo. Haha nĩho arĩrutaga mũtu. Na irio. Ta rĩu kwĩ nyĩmbo nyingĩ mũno inĩte thutha ũyũ hĩndĩ ya COVID. Ithuĩ tũracioya video, ciothe tũkũhororera kũu. Nĩma, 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 nĩma. Ũhoro ũcio ũke wega. Na mũno mũno njoketie ngatho. Nĩ kũgĩa na mũndũ ũrona. Wow. Mũndũ ũrona. Koguo nĩ maitho maku na to mũndũ oro ũguo. Nĩ mũndũ njiguaga Tũticeire. andũ ethĩ, andũ ethĩ makiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũngĩtwara ũheo rũni. Mũndũ ũngĩtwara ũheo rũni. Ti atĩ roro ũguo. Nĩ rangi mwega. Rĩu next time gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ tũgakorwo na Purity one on one. Mwe kwa Nĩgetha mwe. tuone mũndũ ũcio ũngĩtwarwo ũheo rũni kahana atĩa. Mũndũ ũratica jeshi kahana atĩa. Mũndũ ũrakenirie ngoro ya Kamondo kahana atĩa. Na nĩ aingĩ by the way mokĩte. Nĩ aingĩ mũno. Nĩ aingĩ. Gwĩkĩra na nĩ na nĩ No rĩu ngoro ĩragĩkenio nĩ Purity. Yes. So Purity harĩa hothe tondũ nĩ ũkuona video ĩno na nĩ wagĩtwarĩria, Kamondo nĩ arakenirio nĩwe na njĩra nene mũno makĩria we nĩwe maitho make nĩ akenete mũno nĩ ũhoro ũcio. So God bless you so much. Mungu awabariki. Zidi kusupport Kamondo. Next time ũkona twĩ live. Na aciari nĩ ndakĩmageithia. Ake. Tondũ mena ũhoro. Oh, nĩ mamenyete. Ĩkai Kamondo aragĩria chini ya maji. Ndeto ici ciothe nginya aciari magĩkamenya ndĩrarĩ kũ. Rĩu rĩ. Niĩ njĩtagĩrwo njũke njĩkĩre neti gũkũ na ndigaheo ũhoro. No gũkomia mĩguĩ. Oh. Thank you so much. So next time ũkona tũgĩthiĩ live haha, tũgakorwo na Purity. Ĩma. Yes. Yes. Thank you so much. Thank you. Na nĩ tũrehoka by next time hihi ona YouTube yaku nĩ ĩkahota gũkorwo ĩgĩtũhotithia gũthiĩ live. Nĩgetha tũgerie tũthiĩ live na cierĩ. Nĩguo, nĩguo. Thank you so much. Karibu. All right.